Kambĩini ya kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩarĩirie kĩgomano kĩrĩa kĩaharĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Ngeretha gĩa kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũgathĩkwo kũgirĩrĩria kũragwo kwa nyamũ cia gĩthaka na ningĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki kambĩini ĩno, rĩu gĩkundi gĩa The Royal Foundation nĩ kĩnyitanĩire na bengi ya Cooperative na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mũtugo wa kũraga nyamũ cia gĩthaka nĩ wahuka kaimana na njĩra ya kũhe hinya mawatho marĩa marĩ kuo na gũtigĩrĩra mahĩtia ma kũraga nyamũ nĩ mathingatwo na njĩra nditũ watho-inĩ. Na kũgerera rũhonge rwa kĩmbeca rwa UFW rũrĩa rwathondekirwo mwaka-inĩ wa 2018 na muoroto wa gũcanga mbeca cia kũgacĩrithia kambĩini ya kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Rĩu bengi ĩno ya Cooperative yaingĩra ithabu-inĩ rĩa mabengi mangĩ matanyihĩire 30 thĩinĩ wa thĩ marĩa monanĩtie wĩrutĩri mũnene harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Ũigĩrĩrĩki mũnene wa bengi ĩno ya Cooperative rĩu ũgũkorwo ũrĩ kũheana gĩthomo kũrĩ aruti wĩra arĩa marĩthingatithagia watho wĩgiĩ kũraga nyamũ cia gĩthaka na kũrĩa makũheo hinya wa kũhota gũtabania ũthuthuria mbaranginyo wa arĩa marekũĩrwo gũtabania mahĩtia macio. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. Gideon Muriuki augĩte atĩ bengi ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuruhania na imwe cia nyamũ cia gĩthaka ta njogu thĩinĩ wa ũtungata wayo, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa wendo wa kũnyitĩrĩra kambĩini ya kũgitĩra nyamũ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.